Rigathi wa Gachagua nĩombũka to USA. Gachagua akorirwo akiuga ũtukũ ũyũ nĩguo agũkorwo akĩũmbũka na kwanjia icera rĩake kũrĩa Amerika. Gachagua akorirwo akiuga andũ hakuhĩ na President Ruto makoretwo magĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo kũmũgiria gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Amerika. Gũkoretwo na mĩbango ya kũnyitwo gwa Gachagua kũrĩa ũmũthĩ akorirwo akiuga no nginyagia athiĩ USA na gũtirĩ mũndũ kũmũgiria. Gachagua arauga gĩtũmi gĩake gũthiĩ Amerika nĩ gũcemania na Kenya arĩa maikaraga bũrũri ũcio nĩguo mamũteithĩrĩrie kuona nĩ arabanga barabara yake ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No akorwo akiuga ona athiĩ US na maũndũ mathũkane gũkũ Kenya nĩ agũtinia icera rĩu rĩake na acoke nĩguo atetere mũkenya. Oroho Muthoni wa Kĩrumba nĩ akorwo agĩcanjamũra macambĩki ake na video ĩno ĩrĩa mekĩrĩra akĩmera onake nĩ arombũka nginyagia kũrĩa USA, na nĩho macambĩki makorwo makĩmũria kana hihi maragĩthiĩ na Rigathi wa Gachagua. No Muthoni hau kabere nĩ agũkoretwo agĩtheria na kuga we arombũka na thabarĩ tofauti kũrĩa gũkorwo akĩgũtha show kũrĩa Seattle. Tũgakorwo tũkamendithĩria thabarĩ njega ya kũrĩa Amerika. Rigathi wa Gachagua arauga we araikara mĩeri ĩrĩ in USA. No Muthoni wa Kĩrumba agĩkorwo akiuga no icera rĩa ihinda rĩnini acokererie gũkũ bũrũri-inĩ na akorwo agĩtabania show yake kũrĩa gwa Kameme.